Keukamuigi tugithathaura magatheti Thacio gune thamwe igatigarira ndagika 23 mothe ni muthenya wa gatatu wa December mothe ni Tuesday no ni mweri 3 mweri wa December maya nemo megatheti ino ni gatheti ya Githweri bururi-ini gatheti ya Taifa Leo na maya ni mamwe maria imurikite. Tusiige Amerika kikasuku jinsi tunavyofanya. Gachagua aufia ulimi hakuwa malaika serikalini. Mackenzie akosoa wanaodai ameaga dunia. Wizara ya kaza kamba dhidi ya uchimbaji haramu wa madini. Wito machifu watende haki katika mizozo ya wakulima na wafugaji. Kaunti ya rembesha jiji kulaki wabunge wa EAC. Wakulima wahimizwa wakuze pamba Kiambu. Viongozi wapigia upatu tohara ya hospitalini Uasin Gishu. Vibarua walalamika kaunti haijawalipa ujira wa milioni 10. Madaktari na wauguzi wagoma hospitali ya KU. Makachero wachunguza mkuzaji mila aliyezikwa kisiri na binamu zake. Nitafichua siri nzito karibuni, Ruto atangaza. Wanaharakati wataka Keheka afungwe jela. Mhudumu wa mkahawa amuua mpenziwe siku 4 kabla ya kuhitimu. Mudavadi asifu shirika la ustawi la Aga Khan. Nuksi mazishini ukuta ukianguka na kuua 5. Wauguzi kotini kwa uchomaji, polisi wakichunguza uaviaji. Hatubanduki kwa Raila, magharibi kusema. Usionugu hororo heto wali gatheti eno kandikwo ahadi ya Mulembe kwa Raila Odinga siasa. Huenda Raila asishiriki kwa dhati siasa za Kenya iwapo atachaguliwa mwenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika AUC. Viongozi wa magharibi wa hapa kufuata maelekezo yake hata iwapo atachaguliwa mwenyekiti wa tume ya AUC. Haya mariame gatheti iria de National Dena gatheti thatoroshi neroro gatheti ya Daily Nation garoro page 1. Gatheti ni radio horo wa mystery supplier to get sharp billions ati he modo kana tuge supplier modo wekiriga oyo modo nego ikorokia mokira mabilioni mabesha iria kureho kuma mutaratara-ini uria witagwo wa shao no mutaratara uria mweru wa ogima wa mwiri oyo aria mukagira mabilioni na reke ngwire kwa mokira mabilioni niki modo oyo kuratwika aria mukagira mabilioni tondu county ni irathinekererio gukorwo ikigira thiina wa ngirimiti na county 37 ni irikite gukorwo ikigira thiina wa ngirimiti ino ni ngirimiti ya ukombori wa mashini cia urigiti no besha nyingi gukoneka irithiaga kuri mundu urakomborithia mashini ici mundu uyu ni utaramenyeka ni uriku na mashini ici cia grimiti cia grimiti cia ukomborithia wa mashini gaka ni kaundu kana korwo keho hindi ria kaundu gaka kariho a Kenya ni manehire makiria ma ciringi bilioni 60 itamenyekanire wega besha icio ciathie kuno waigwa gohoro wa mashini cia twaritwo thibitari gutari mundu ungihota kuruta wira na mashini ta icio no mashini icio na cia thibitari te kuruta wira no aigwaga ni ciarihagirwo mabilioni ma besha kiundu giki ni kio gicokete na mundu uyu utaramenyeka wega ni egwikorwo kiamukira mabilioni ma besha tondu no hetwo wira wothe wa gukomborithia mashini ici cia urigiti giki ni kiundu kingi gigutuma thogora wa urigiti ugicoke gutwika ni uguthie iguru thibitari imwe cia county tayari ni iroiga nigetha twote gukombora mashini ici twathinekererio no nginya riu ningi tukiongerere garama kana thogora wa urigiti nigetha makione mbeca cia gwituma kuri mwene mashini ici giki ni kiundu kirataririo ni gatheti ya Daily Nation giukane gutamburukiria rugano ru gatheti. Yeah, the Standard on page 1. MPs grill power bosses over high electricity bills gatheti no regati na nikamite ya bunge ni kore tugithuthuria maundu megi garama kana thogora munene wa thitima thogora wa thitima guku bururi-ini wa Kenya niguo munene pio Africa gutire kundu kungi kana tugora tiba bururi maingi thiini wa thi me thogora toria tukoragwo tukirira thitima giki ni kiundu githinetie andu gigathenia uria biashara ona iganda ne ikoretwo ikiremwo ni kuruta wira bururi-ini wa Kenya ni undu wa bei ya guthondeka indo thitima ni kindu gia bata guoka ni maundu maria mabataranagia nigetha ugithondeka indo na hindi na ningi indo ici ciarike guthondeka ikendio goro muno thoko-ini ni tondu garama ya gucithondeka no ikiuma na goro riu kamite ya bunge ni roiga ni hari andu mabati gukorwo magithuthurio ni undu wa itemi riao hari gutigirira maundu maya mothe ni maikaro uria maikarite muthenya wa mothe aya ni amwe aria makiri utongori-ini wa sector itiganite ino sector ya energy gatheti
ya People Daily gatheti no renga how schools are fleecing parents gatheti no ratariria uri arimu anene mathukuru-ini makoretwo magithora aciari mbeca aciari ni makoretwo magikaya ni undu wa ngarama nene ya githomo aciari ni mathinikite muno ni undu wa githomo goro na ona gugitari uguo arimu anene no mararituhia murigo uyu na maundu ma bithi na ici ni bithi iria ikoretwo ikirihwo na njira ya ngungo ni kando na mitaratara ni ukoragwo gugi kana ni wiguaga gugikirwo mitaratara itoikaine ni thirikari ya marihi ma bithi nega icoke karihwo na njira ingĩũka cihithĩke na kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo gĩkoretwo gĩgĩthiĩ na mbere na gũthora aciari arĩa makoretwo mahotometio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maritũ na ngathĩti nĩ ĩratarĩria wega ũrĩa kana njama iria ikoragwo ciĩho arimũ anene a mathukuru na mũno mathukuru ma secondary maũndũ marĩa mekaga gũtigĩrĩra mũciari nĩ athiĩ na mbere na gũthinĩkana macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na reke nyambĩrĩrie na ngathĩti ya Daily Nation. Counties gatheti no regaru nĩ ciĩkĩranĩire ngirimiti na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ĩno nĩ ngirimiti ya mabilioni ma mbeca neno nĩ kandarathi ũrĩa county gũkorwo ĩgĩkombora macini cia ũrigiti kuma gwĩ supplier ũtaramenyekana rĩtwa rĩake rĩhithĩtwo biũ o rĩrĩa thogora wa ũkombori wa macini ici nĩwonekanĩte atĩ ũroka gũtumbũrania thibitarĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ thibitarĩ cia county nĩ ikoretwo na mathĩna maingĩ nĩ ikoretwo ihinyĩrĩrĩkĩire kĩmbeca kwoguo ngirimiti ĩno yahota rĩu ningĩ gũka gũtumbũrania thibitarĩ ikoretwo ĩgĩcoerera nĩ ũndũ wa mathĩna maya ma mbeca mũbango ũyũ ũretwo National Equipment Service Project mũbango-inĩ ũyũ ngathĩti nĩ ĩratarĩria atĩ supply ũyũ mũhithanie no gwĩkorwo agĩkomborithia county indo ici cia ũrigiti kana macini cia ũrigiti nake nĩ ũndũ wa gũkomborithia macini ici agakorwo agĩkĩra mondo mabilioni ma mbeca gĩkĩ nĩ kĩũndũ ta kĩrĩa kĩarĩ ho oro mbere gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩtagwo Medical Equipment Service hĩndĩ ĩyo ya Kenya nĩ marĩhire makĩria ma ciringi bilioni 63 iria nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ ciamenyekana ciarĩhirwo wega nĩ ũndũ wa kĩ ona gĩkĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩerũ kũratuĩka no gĩcanjama kĩngĩ o ta gĩkĩ kĩarĩ kĩa mbere na maũndũ mothe thĩinĩ wa ndĩrĩ ĩno marekĩrwo nduma-inĩ maũndũ maingĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza maya nĩ maũndũ makoretwo magĩkĩrwo nduma-inĩ na ngathĩti no rega ona haha ũkombori wa macini ici cia ũrigiti kũrĩa mathibitarĩ-inĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtaigĩtwo ũtheri-inĩ o rĩngĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekwo gũtarĩ na njĩra njithĩranu andũ matiramenya ona arĩa marakombora macini ici matiũĩ nĩ ũramakomborithia macini ona hihi matihetwo kanya kuga kana macini ici nĩ irakomborwo na bei ĩrĩa yagĩrĩire tondũ no ĩgũ thibitarĩ nyingĩ nĩ iroiga atĩ ĩno nĩ ngirimiti ĩgũgĩkorwo ĩna goro mũno ũndũ ũngĩ nĩ atĩ ngirimiti ĩno nĩ ĩgũtũma thogora wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ cia county ũkorwo ũgĩthiĩ igũrũ na ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ yonete ngirimiti ici wa mbere mũkomborithia wa macini ici kũratuĩka nĩ ahithĩtwo biũ na gũkariga arahithwo nĩkĩ tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũgĩkorwo gĩkĩrĩ maitho-inĩ ma mũingĩ wa kerĩ mũkomborithia wa macini ici nĩ egũkorwo akĩneo mabilioni ma mbeca na ici ti mbeca arĩigagĩrwo ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mbeca arĩneagwo immediately hau gũtarĩ kũigĩrwo mbeca tondũ mbeca ciake arĩrĩhagwo kuma mũtaratara-inĩ wa SHA tayari thibitarĩ cia mũingĩ nĩ iroiga atĩ no ciongereire bei ya ũrigiti nĩgetha cione mbeca cia gwĩkombora macini ici ũguo thibitarĩ nĩ iraigwo macini ici ciĩna goro no gũkoneka thibitarĩ nĩ gũthinĩkĩrĩrio nĩ gũtindĩkĩrĩrio itindĩkĩrĩirio nĩgetha cikorwo cigĩtĩkĩra gũkombora macini ici nĩ ta thibitarĩ cia county irakomborithio macini ici kĩa hinya tayari county 37 nĩ irĩkĩtie gwĩkĩra kĩara kandarathi ici na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na haha nĩ kuga atĩ rĩu county ici no nginya ikombore macini ici na macini ici ona kana ciĩna goro no nginya igĩcoke gũtuĩka nĩ ciakomborwo na tondũ waigua county itiũĩ ona no ũracikomborithia macini ici tondũ o toguo ndoiga gaka nĩ kaũndũ koĩkaine tu nĩ andũ arĩa makĩrĩ na itĩ nene kũrĩa kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie kwaria na PS wa health etagwo Harry Kimtai no ndanakinyĩrĩka na thimũ no marageretie kwaria na minister onake minister ndanakinyĩrĩka na thimũ deputy president wa gatene Rigathĩ Gachagua o mbere ona atarĩ arutwo gĩtĩ-inĩ nĩ amũrĩkĩte ndeto ĩno na akoiga he mũhũri ũmwe wa biacara ũraneo kandarathi ici ciothe nĩgetha akorwo akĩrĩhia Kenya mabilioni ma mbeca no Gachagua hĩndĩ ĩyo ndagwetire kambuni ndagwetire mũndũ ũyũ mũhũri wa biacara ndamũgwetire na rĩtwa gavana erĩ mũthenya wa ira nĩ maretĩkĩrĩte makoiga nĩ ma nĩ tũrakomborithia macini ici no ikorwo cirĩ na goro no tũtiũĩ mũkomborithia wa macini no rũu nĩ rũgano rwa Page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya Daily Nation hĩndĩ-inĩ rĩu makiri ma arwaru kũrĩa thibitarĩ-inĩ wa KU mũthenya wa ira matinamũkĩra ũrigiti thutha wa arigitani kũiga mĩrothi na maraigĩte mĩrothi makiuga atĩ matikoretwo makĩrĩhwo marĩhi mao ma njoherera matikoretwo makĩheo allowances ciao oho mena mateta mangĩ maingĩ na mateta mamwe nĩ megiĩ medical cover arigitani aya othe nĩ maroiga atĩ matigũcoka wĩra o nginyagia hĩndĩ ĩrĩa mateta mao marĩcoka gũtuĩka nĩ marũmbũiyo kũngĩ nakuo
ene nduka cia cyber ni andu amwe makenete muno na makoretwo makigetha wega ni undu wa githina kiria gikoretwo githie na mbere mutaratara-ini wa ugima wa mwiri uria witagwo wa SHA. Andu aingi magathie thibitari matirahota kwandikithio thiini wa mitambo ya SHA na marero matigukorwo makiandikithio ni undu wa mitambo ino gutuika ati ni haraganite. No riu thuthuria ni onania ati no hakorwo hena unyitaniri wa abithaa a thibitari ici, abithaa ya githirikari na ene nduka ici cia cyber, tondu hindira watumwo cyber ni urarihio gatagati ga ciringi 300 na ciringi 500. Icio nicio rathie kurihio cia registration. Ungigitara thibitari ni ikoragwo ikiamukira hihi andu ta 200 o mundu athie gutuika ati ni arihio ciringi 300. Iyo ni thibitari ingikorwo igikira muhuko oro muthenya makiria ma ciringi 60,000. Koguo no ne biashara ironeka ina mbeca njega muno na imwe ni nduka cia abithaa ya a thibitari. Oguo ni kaundu mareka nigetha matume andu na matume arwaru nduka-ini ciao nigetha makorwo makiamukira mbeca icio cia registration. Thibitari ni ihetwo tablets cia kwandikithania thiini wa SHA, no hindi ciothe wathie kuria urakora ati mitambo yo ya tablet ati ndiraruta wira, andu magagitumwo cyber makarihio nginya kumwe ciringi 500. Ngatheti ino raiga ene nduka cia cyber na muno iria thuranire na iria cikoretwo cia kwina thibitari ni makoretwo makigetha wega na ni gutheka maratheka ni undu wa mathina maria magikoretwo mutaratara-ini wa SHA. Ngithie na mbere na ngatheti ino no ririkane warahuka utanaumagara ni kaundu kega kuruma kindu na kuruma kindu no wega ririkane mugate wa Kingsmeal ati ni mugate uthondeketwo na ugathondekwo wina gikiro kia iguru. Ni mekirite indo cia kugacirithia ugima waku wa mwiri, koguo kiria mugate wa Kingsmeal uraria kindu kina uguni mwiri-ini waku. Mugate uyu ukoragwo wi fresh tondu o rucini niguo makoragwo marugite mugate uyu na makauhanyukia haria ugucoka kuugurira. Ngithie na mbere na ngatheti ya Daily Nation. Riu Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua ni aritie na njira ya mwanya na nyumba ino ya mohoro. Gachagua aritie muthenya wa iyo, aritie muthenya wa Sunday na koiga ati o kahora ni eguthia akiraga undu uhoro wa mawigie President William Ruto na aroiga ni egukorwo akira andu nigetha mataukwo wega na mamenye President William Ruto wega ni mundu hana atia. Gachagua oho ni aroiga ati moimaniro na President William Ruto ni undu wa thirikari gukorwo ni irekira mitaratara iria ikoretwo ikioneka ni mitaratara ya kuhinyiriria andu. Ni aroiga ati maita maingi ni athiaga agakaya na akira President maundu maya andu matiramayukia no handu ha guthikiririo. President kumuthinikania muthinikanagia na kona ati ni mitaratara ya thirikari arokirira. No Gachagua aroiga ekaga uguo tondu ni onaga mitaratara mingi ya thirikari ni mitaratara itarayukio ni muingi na andu ni monaga haria makinyitio ni guthinikana marathinikana. Koguo we athiaga kuga ati mitaratara ino imwe ni irahinyiriria muingi. Gachagua no aroiga ati riu ni akuranite gitumi kia President wa gatene Uhuru Kenyatta kwira andu matikayukie William Ruto na koiga riu ni onete ni ki Uhuru onete ati hindi yo ndamenyaga wega Uhuru uria oigaga no riu ni onete wega na kona ati Uhuru tirumena ari naruo. Gachagua ona gutari uguo ni aroiga ati ona atekwirira ni undu wa kunyita President William Ruto baru ati ndekwirira no hari kaundu agithomete. Gachagua we ni aroiga ati ni ehokete William Ruto muno na ati we Ruto ni ekire wega ni tondu we mwene ni eyonanitie na konania uria atari na konania maundu maria mothe Uhuru Kenyatta aritie mamwigie ati maundu macio matiari maruitho mari maundu mama. Gachagua ni aroiga ati keherini Uhuru ni akoragwo akimera maundu maingi muno megi William Ruto maria hindi yo ati Gachagua we mwenye atetikagia no riu ni onete maundu maria mothe meritwo ni Uhuru Kenyatta mari maundu mama na mari mama theri. Gachagua ni aroiga ati we no arevanga na ati maundu maingi maria areka magoka gutaukika mwaka ukite. Akoiga mwaka ukite niguo agikorwo akiheana dalili cia kuria gicigo kia Mount Kenya hihi na maundu magi uteti kuria megukorwo makirora tondu ati thaa icio uguo no miario maragia na ikundi tiganite thiini wa gicigo kia Mount Kenya. Gachagua akiaria na ceceni ya TV ya NTV ni aroigite ati uchumi wa bururi ti mwega mugaru no uria President akoretwo akiuga na akoiga ati President ahana ta one man show atekaga maundu mothe nyiki na ningi akoiga ati ino ni thirikari ikoretwo igitengeria maundu maingi maria marekwo mugaru wa watho na akoiga maundu maya marekwo mugaru wa watho nigetha mbeca ikorwo ni ciakinyirika na nigetha mbeca icoke gutuika ni ciario. Uyu Deputy President wa tene ni aroigite a Kenya ni marekitie na thirikari ino ya William Ruto na koiga ati thirikari ino agiko ni kwiguna ina mwaka umwe tu wa guthondeka maundu gwakiria hau andu ni meguikorwo marikanitie nayo biu. Ni aroigire thirikari agiko ni gwika maundu ihanyuke muno ike maundu na mwaka umwe no guo wiho wa gwika maundu na kuhingia ciraniro iria merire muingi. Gachagua
no aroigete ati andu matige gutinda makinirwo rwimbo ruria thirikari ireka wega na andu matige gutinda makinirwo rwimbo rwa ati uchumi ni urirukite na koinga Kenya oene nio maroiga uchumi ti mwega na hindi ria uchumi wi mwega a Kenya nio mabati gukorwo makimenya Gachagua ni aroiga maundu ma muhuko ti maundu ma kuinirwo na ti maundu ma gutinda okirwo ati ni mega andu oene nimo mabati gukorwo makiigwa ni makana muhuko gwi kindu na andu nio mamenyaga hindi ria uchumi wi mwega na hindi ria uchumi utari mwega no ti horo wa gutinda mukiragwo o rucini ati maundu ni magirite no arokirire agreement iria ikoretwo cieho iria roiga ati ni agreement ikoretwo igikwo na njira ya nduma na agreement itari cia kurumira mitaratara ya watho na haha gukagwetwo agreement tere ikoretwo iho ya ndani rereketie gukanjwo ona ni anoria gitumi gia guthie na mbere na agreement njeru ya ugima wa mwiri o hindi ruhonge rwa NHIF ni roigite ati ndurabatara ciringi milioni 800 guthondeka mutambo mweru wa ugima wa mwiri no aroiga maundu macio ma NHIF ni macokire guteanirio na handu ha thirikari guthi kwi NHIF yoire kambuni njeru na mutambo mweru wa ugima wa mwiri ugicoka guthondekwo na haha ciringi bilioni 1.4 igicoka gutuika ni cianyua mai Gachagua roiga ati haha ni mbeca ciariagwo gutiari na bata wa gutengerera maundu megi mutambo mweru wa ugima wa mwiri Gachagua no arathiite na mbere na gukirira maundu ma andu kunyitwo migwate na kuragwo ni thirikari aroiga andu ekire kiundu gikoretwo gigithie na mbere na giki ni kiundu akoretwo akimurika na murika maundu maya hau kabere na koiga ati ruo ruru ni ruo rwatumite arute ndumiriri yake kando na ya president hiri arutite ekure mwana wa Mombatha Juni 26 o ringi Gachagua ni aroiga ati president akoretwo akiuga uria gutari hindi iria akoretwo akirwo maundu maria matari ma ne ya security ati president akoretwo akiheo ndeto iria ironeka ni ndeto itari cia manaka heo maheni matheri nake handu ha gukorwo agithuthuria maundu maya agacoka kwira a Kenya ndeto iria ironeka ti ndeto cia Gachagua ni oreiga ati ni aiguire ngo ya inama na ngoro yake ya inamire hindi iria aiguire president William Ruto agita Gen Z aria moimirite ni undu wa maundu guthukana aria moimirite barabara ati ni aiguire ngoro ya inama hindi iria president etire Gen Z mikora akoiga aiguire ngoro inamite tondu aya ni a Kenya aria moimirite kuga maundu ni marituhire muno na maundu no mende makorwo makirumbuyo na njira tofauti oho Gachagua ni aroiga ati ni aiguire kihana kiigua cori nyingi kuona ati hindi o ringi president ni etikirite maheni o mangi hindi iria ningi eritwo ati andu aria moimirite aya Gen Z ati muoroto wari maundu ma ugaruri wa thirikari aroiga giki ni kiundu giatumire aiguire president ina ni kuona president ni ahetwo maundu ma maheni na agacoka kumamukira ati eritwo itanya ria Gen Z ria ugaruri wa thirikari na koiga kiha kingi ari nakio ni ati andu ni makoretwo makinyitwo migwate no president ona andu makinyitagwo migwate ni akoretwo agiuka muingi na akarora muingi maitho-ini na koiga ati kiundu giki kia andu kunyitwo migwate gitikoretwo gigithie na mbere Gachagua ni aroiga ati we ni aikarire thi na president na akimung'etha na akimurora maitho na akimwira imwe kwa imwe tiga kuhenia andu tondu ni maundu maya ni marathie na mbere andu ni maranyitwo migwate na andu ni makoretwo makiuragwo ni borithi no Gachagua ni aroiga ati maya ni maundu mahana tari maundu metikiritio kana maundu ma gubangwo tondu nginyagia muthenya wa muthi ona horo wa njuragano no horo wa unyitani wa migwate uikaine wega na maundu maya ni maundu makoretwo makimenyeka tondu andu ni makoretwo makioya nginya video gutire mundu oro nomwe wananyitwo kana akarugamio bao-ini ni undu wa maundu maya ma njuragano kana maundu maya ma andu kunyitwo migwate Gachagua oho ni arahithranite ati ni areganite na itanya ria a Kenya kuongererwo murigo mweru wa magoti na koiga hindi iria aregire maundu ma magoti maya meru haha niho makinyire handu makihana kamoimano na president William Ruto gerekia na gatheti na Daily Nation o ringi kambuni ya Modern Furniture Pacific ni kambuni ro kwethondekaga furniture cia gikiro kia iguru ni mathondekaga iti mithemba itiganite namba yao ya thimu ni 0748486829 girikia na gatheti ino riu thirikari ni kuratwika ati ni retha mundu ungi wa kunengera kiaro kia ndege kia JKIA giki ni kiundu gigikorwo gigikika thutha wa kandarathi iria ya ndani gutwika ni yakanjirwo no kurikana kianiriro ni yakanjwo no ni kuratwika ni kurethwo investor mweru akorwo akinengerwo kiharo giki kia ndege kia JKIA nigetha akorwo agikiramata na akorwo agikia mbeca nigetha gikorwo gikiramatwo gikinyanire ikiro cia kiriu Dr. Kiptone PS wa Treasury arega ati JKIA irabatara ciringi bilioni 260 na ati thirikari ndirenda kuruta mbeca icio ario kana mbeca thirikari ndikiri na mbeca icio ati giki ni kiharo gikuneanwo kuri investor orogi ota kiundu kiria kinariho kia Adani githie na mbere na maria me gatheti ino nayo ni gatheti ya The Standard na tulio hau ririkane vege Absa ni rakurumbuya na njira ya mwanya Absa ni marenda gukunengereria ngombo na ngombo ya mbere uhuthirite utungata witagwo Timiza marakunengereria na 0% interest uria gwika ikira thini wa Play Store wethe app ino itagwo Timiza na wetie ngombo ya mbere no korwo gikombirwo nginyagia ciringi 150 ria 50 o ringi uririkane ngombo ya mbere ni 0% interest kuhitukira utungata uyu
watimiza. Gatheti ya The Standard. Riu kamiti ya bunge nä renda sekta yothe ya energy korwo githuthurio nä å ndå wa thogora wä igå rå wa thitima nä kå ratuä ka atä gå tirä bå rå ri å ngä wä na thitima ä goro gå kä ra gå Kenya gå guothe Africa. Kenya nä kuo thitima ä na goro må no. Kamiti ya bunge ya energy nä ä koretwo ä kä må rä ka ndeto ä no na rä u ä gacoka ä gakinyanä ria atä andå amwe abata thä inä wa sekta ä no amwe nä arä a marä tä kabere nä mabatiä gå korwo makä må rä kwo na mathuthurio aya nä hamwe na PS wa tene kana PS atene Patrick Inyo kä o ndå mwe na Joseph Njoroge. Aya nä kå ratuä ka nä megå thuthurio na arä angä megå thuthurio nä abitha nene kwa ministry ya energy o ndå mwe na andå arä a makoretwo makiendia thitima arä a metagwo independent power producers acio na kå ratuä ka ona mahota gå korwo magä thuthurio må no. Å yå nä å thuthuria å rendwo å korwo å kä orerwo nä kamä ya kå hå rana ciäko cia ngukumio kamä ya IECC na haha kå ratuä ka nä gå kå må rä kwo ngirimiti ciägiä å gå ri wa thitima kuma kä ganda-inä gä a gå thondeka thitima kä ganda kä a rå huo gä a kå rä mwena wa Turukana. Abitha othe ya ministry ya energy o ndå mwe na abitha nene kambuni-inä ya Kenya Power nä kå ratuä ka nä arä a makinyanä ngirimiti ici ciothe cia kä ganda gä kä ndagweta gä a thitima ya rå huo kå rä a Turukana. Aya nä kå ratuä ka nä mekå må rä kwo othe nä megå gä korwo magä thuthurio. Kamĩtĩ ĩno ya bunge ona kå rä a å guo nä å kä rä irwo tondå nä ĩgucä tie maå ndå maya nä megucia må no nä maå ndå moya mwaka na gä cunjĩ. Ĩno nä kamĩtĩ yambä rä irie å thuthuria wayo o mweri wa gatatũ mwaka wa 2023 na kamĩtĩ ĩno yahetwo wĩra wa kũmũrĩka na gũkũrana gĩtũmi gĩa thitima bũrũri-inĩ wa goro gũkorwo atĩ thitima ĩna goro mũno. Koguo mahetwo wĩra nĩgetha mamũrĩke na makũrane gĩtũmi gĩa thitima bũrũri-inĩ wa Kenya gũkorwo atĩ thitima ĩna goro. Thitima nĩ kĩndũ gĩa bata mũno guoka nĩ ũthondeki wa indo na thitima ya Kenya gũkorwo ĩrĩ na goro mũno gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩcũngĩrĩirie thogora wa mũnene wa ũthondeki wa indo. Oho kambuni nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩaga gũka gũkũ Kenya na ingĩ igagĩkorwo bũrũri-inĩ igacoka kuma igathiĩ mabũrũri mangĩ iganda cikaga gũka Kenya nĩ tondũ ciatara mathabu nĩ cionaga ngarama nene ya ũthondeki wa indo. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩcũngĩrĩria hathara hĩndĩ ĩrĩa ngarama ĩyo ĩ nene mũno nĩ kuga baida cia kambuni ĩyo nĩ gũkorwo igĩkundera. Kwoguo ũgakora atĩ Kenya matirĩ na mawĩra, iganda nĩ ciũrire ciathiĩ mabũrũri mangĩ nĩ ũndũ wa thogora mũnene wa thitima. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno. Riu Raila Odinga nĩ oimĩrĩte gũthirĩkia deputy president wa tene Rigathĩ wa Gachagua na Raila akega na akoiga Kenya macũthie gatagatĩ gake na Gachagua nĩgetha moige no mũteti mũũgĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Raila nĩ arathirĩkĩtie Gachagua akiuga ũrĩa Gachagua arĩ na mwĩtĩo na mwĩgatho hĩndĩ ĩrĩa Gachagua oigaga atĩ nĩ amũigĩire mĩtego nĩgetha ndakanakinye kũrĩa State House na mũno atĩ nĩgetha Raila ndakanagĩe na ngwatanĩro na President William Ruto. Raila agathirĩkia Gachagua akoiga atĩ Gachagua aigire mĩtego no mĩtego ĩyo handũ ha kũgwatia we Gachagua nĩwe wegwatire na mĩtego yake mwenya. Ĩraroigaga ndaigĩirwo mĩtego no mũndũ wacokire kwĩgwatia na mĩtego no Gachagua we mwene aigire mĩtego yacokire kũmũnyitia. Maũndũ haha nĩ gũcenjia macenjirie biũ. Gachagua akiuga atĩ nĩ ambĩte mĩtego ya kũgiria Raila gũkorwo akĩgĩa na handshake arĩ thirikari-inĩ nake Raila onekaga hĩndĩ ĩyo arĩ nja. Mũthenya wa ũmũthĩ Raila nĩwe wĩ thirikari-inĩ nake Gachagua ararĩra arĩ o nja. Rĩu ona maũndũ nĩ gũcenjia macenjetie tondũ mũndũ ũrĩa warĩ thirikari-inĩ nĩwe ũrakaya. Gachagua nĩ akoretwo agĩkaya nĩ ũrĩa atwarithĩtio ta ngari cia mĩraa. Ndarahũmũkithio, akoretwo agĩtindĩkwo gũtindĩkwo nĩ arĩa makĩrĩ thirikari-inĩ. Nĩkĩo Raila aroiga atĩ Gachagua we nĩwe wetegire na mĩtego yake mwene na akoiga atĩ we nĩ mũũgĩ gũkĩra Gachagua maũndũ-inĩ maya ma gĩũteti. Gachagua athĩnjirwo o hĩndĩ ĩrĩa Raila macokire kũnyitana na President William Ruto no nĩguo ũndũ ũrĩa Gachagua etigagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa Gachagua oigaga gũtirĩ maũndũ ma handshake ĩkũgĩa gatagatĩ ka Raila Odinga na William Ruto. Gachagua nĩoĩ hĩndĩ ĩrĩa Raila aingĩra maũndũ make nĩ megũtoga, nĩoĩ handshake yoka kĩũndũ kĩrĩa rĩu kĩmũkorete nĩ amenyaga no kĩrĩcoka kũmũkora tondũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩanonekana hau kabere. Raila na mbũtũ yake nĩo marĩ mũhari-inĩ wa mbere kwamũrithia Gachagua na nĩo makoragwo makiugĩrĩria mũno kũrĩa bunge nene na bunge ya Senate makiugaga Gachagua athiĩ na Raila nĩwe wateithĩrĩirie President William Ruto gũkorwo makĩhota kũingatithia Gachagua. No Gachagua we nĩ akoretwo akiuga atĩ akĩaria maũndũ maya ma mĩtego nĩ President arĩĩragĩra kuma kwĩ Raila Odinga atĩ tondũ harĩa hothe Raila athiĩ maũndũ mothe no nginya mathũkane na akoiga nginya kĩoneki kĩa thirikari ya Kenya Kwanza. Rĩu Raila tondũ nĩ aingĩrĩte thirikari-inĩ kĩoneki gĩkĩ gĩtigũkinyanĩra atĩ Raila aingĩraga maũndũ mothe makaharagana. Gachagua no atuirwo igaga atĩ Raila nĩwe wathũkĩtie thirikari ya Uhuru Kenyatta na nĩ akoretwo akiuga atĩ maũndũ mothe ma Kenya Kwanza kana hĩndĩ ĩyo nĩ oigaga maũndũ ma Kenya Kwanza makaharagana na mathũke Raila aingĩra thirikari-inĩ. No rĩu Raila to kũingĩra aingĩrĩte thirikari-inĩ, aingĩrĩte thirikari nginya thĩinĩ nginyagia bedroom. Raila thirikari-inĩ ya William Ruto aingĩrĩte ona gũkĩra ũrĩa aingĩrĩte hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta. Ririkana hĩndĩ ya Uhuru Kenyatta Uhuru gũtirĩ gĩtĩ aheanĩte kũrĩ Raila Odinga. No rĩu thirikari-inĩ ya William Ruto Raila ena itĩ itanyihĩire 5 cia cabinet. Oho nĩ atanyĩtwo gũkorwo akĩgetha mũno makĩria hĩndĩ ĩno gũtanyĩtwo gũkorwo kwĩna mogarũrũku ma gĩthirikari. Nĩ kũratuĩka haha ma PS Raila nĩ egũkorwo akĩgetha wega nĩgetha agĩcokerio ngatho nĩ ũndũ wa itemi rĩake
harĩ kũingatithia Rigathĩ wa Gachagua. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu gavana wa Meru wĩtagwo Kawĩra Mwangaza nĩoigĩte atĩ ndonete deputy wake wĩtagwo Isaac Mutuma makĩria ma mwaka ũmwe. Ona nĩaroria kana deputy ũyũ arĩ ũtungata-inĩ wa mũingĩ. Mwangaza na Mutuma nĩmoimanirwo hĩndĩ ĩrĩa Kawĩra atitimũragwo mũno na maũndũ megiĩ mahagũra, na Kawĩra akoiga atĩ mũmũbangĩri maũndũ macio mothe nĩ deputy wake, atĩ mathĩna marĩa mothe acemanagia namo megiĩ kũhagũrwo gwake nĩoigaga mũndũ warĩ hau gatagatĩ ga maũndũ macio mothe nĩ deputy wake. Hau nĩho macokire gũtuĩka nĩmoimanĩrwo. Kawĩra rĩu nĩaroiga atĩ Mutuma ona ndakoretwo agĩthiĩ mĩcemanio ya cabinet, atĩ ndathiĩte mĩcemanio ya cabinet makĩria ma mwaka ũmwe. Nake secretary wa county wĩtagwo Kĩambia Theru akoiga atĩ Mutuma nĩetagwo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩcemanio no onetwo mĩcemanio no ndathiaga. Kawĩra nĩaroiga atĩ Mutuma agĩte gũthiĩ mĩcemanio ya kuma November 2023 na secretary akandĩkĩra Mutuma marũa akamwĩra atigage gũtĩra mĩcemanio tondũ mĩcemanio-inĩ nĩkuo maũndũ ma bata macokaga gũtuĩka nĩ mararĩrĩrio. Mutuma we mbere nĩoigĩte atĩ gavana ndamwĩtaga mĩcemanio-inĩ na atĩ nĩatunyĩtwo ngari. Kawĩra rĩu ũroiga nĩ maheni, Mutuma atuire na ngari ya county na atĩ nĩetagwo mĩcemanio na etwo mĩcemanio nĩ kwagaga gũthiĩ na njĩra ya kwendera. Rĩu ũyũ Mutuma nĩandĩkĩirwo nginya marũa ma kũmwĩta mũcemanio ũrĩa ũgũgĩkorwo ũgĩkĩka hihi mweri ũyũ. He hĩndĩ ũyũ Mutuma oigĩte atĩ aruti a wĩra wa wabici-inĩ yake atĩ nĩmabutĩtwo. Kawĩra akoiga ĩĩ nĩma nĩndabutire aruti a wĩra wabici-inĩ yaku no ndamabutĩte tondũ marĩ na degree fake. Acio mothe me ngathĩti-inĩ. Nĩ thaa ĩmwe na